Abithaa arĩa marĩkĩtie gĩthomo University wa mbirarũ wa Lanet Naikuru. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Nĩ kambĩ-inĩ ya mathomo ma mbirarũ ya Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa President Kenyatta atongoretie igongona rĩa kwamũkĩra mbũtũ-inĩ ya ũgitĩri maabithaa arĩa marĩkĩtie mathomo mao ma ihinda rĩa mwaka ũmwe. Today marks the beginning of a military career, a journey of a lifetime of service that calls for duty, honor, and courage. Gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mbere yunivasĩtĩ-inĩ njerũ ya mathomo ma mbirarũ, marĩa President augĩte nĩ megũtigĩrĩra honge cia ũgitĩri irĩ na ũgĩ na ũtaaramu wa kĩrĩu wa kũigana kũgacĩrithia ũgitĩri. It is now a fully chartered university, is now fully up and running, and is preparing to commence academic and professional development of the personnel across our entire security sector. The officers who commission are professionally, physically, intellectually, socially, and morally oriented to military life. Na kuona university ĩno oho nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe mathomo ma abithaa kuma mabũrũri mangĩ, President augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mwanya harĩ kũgacĩrithia ũiguano na ũgitĩri mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. Is the true spirit of Pan-Africanism, where our training experiences enhance interoperability in multinational engagements, and fundamentally these partnerships will foster peaceful relations within our region and beyond. Angĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ngavana wa Naikuru Lee Kinyanjui, minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa, hamwe na maabithaa angĩ thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. James Macharia ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩa minista wa maĩ bũrũri-inĩ augĩte ndemu ya Karimeno yarĩka ĩna ũhoti wa kũruta maĩ rita mirioni 70 o mũthenya na ĩkũguna aikari a Gatũndũ, Juja, Thika, Ruiru na Nairobi. Macharia arĩtie harĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyabara tabarĩra cia ndemu ya Karimeno ya kerĩ Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, Northern Collector Kĩgumo Murang'a Athiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga akĩrĩkĩrĩria na tabarĩra cia gũtheria maĩ ya Rwanyange ya Rwanyange kaunti-inĩ ya Meru. Jenga wa Boino na riboti ĩno. Mĩhang'o ya kũnyabara tabarĩra cia thirikari cia ndemu iria irakwo kaunti imwe cia gatagatĩ ka bũrũri, akĩambĩrĩria na ndemu ya Karimeno 2, James Macharia ũrĩa ũnyitĩrĩire wabici ya minista wa maĩ augĩte ndemu ĩyo ĩgũkorwo ĩna ũguni mũnene kũrĩ aikari a Gatũndũ, Juja, Thika, Ruiru na Nairobi. Tondũ ĩrĩturutaga maĩ matanyihĩire 140 million liters o mũthenya. Kuma Kiambu, Macharia arorire ndemu-inĩ ya Northern Collector Kĩgumo Murang'a ĩrĩa ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 8.2 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2015, augĩte ĩkũrĩka mweri wa 7 mwaka ũyũ. Na nĩkĩo muona thirikari ĩyo nĩĩrenda kũrĩkia maũndũ ma ihenya mũno, andũ makĩhũra siasa, ithuĩ tũkorwo twĩ gũkũ tũgĩkagua mĩrandi ya maendeleo nĩgetha arĩmi na andũ aikari a gũkũ magunĩke. Na ngĩũkĩte na timu yakwa yothe nĩgetha tũgĩcoka tũmenye harĩa maũndũ makinyĩte. Kũringana na Macharia, thutha wa kũnyabara ndemu ya Thiba kaunti ya Kirinyaga, augĩte ndemu ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene ũrĩmi-inĩ wa mũcere kaunti ĩyo. Na ikĩo tũkire nĩgetha tũmenye makinyĩtie kũ. Nĩndakena mũno tondũ nderwo makinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 99 kwa igana. Na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ nĩ tũrenda ĩthire mũgathe Uhuru Kenyatta oke ame commission nĩgetha mweri wa April kana mweri wa May rĩu andũ makorwo makĩgunĩka nĩ ũndũ wa project ĩno. Nĩ project ĩhũthĩrĩte birioni 8 ũguo. Kaunti ya Meru ũrĩa ũhetwo kandarathi ya gwaka tabarĩra ya gũtheria maĩ ya Rwanyange ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 870, erĩtwo aheane itũmi iria icũngĩrĩirie tabarĩra ĩyo ĩkorwo ĩtarĩ ndĩku thengia wa kwaga kũmĩrĩkia mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku na akĩongererwo mwaka ũngĩ ũmwe. So we came to get answers, and we have put the contractor on notice Because we are not happy. Money has been made available because this is a donor-funded project. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Na tũgĩcokereria, mũnini wa president agũtwarĩte kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Wajir. Riu no wigwatire plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tuhurire thimu 0723 032 522 kana utume kiugo plot kuri 21404. Hisop Properties Limited, a culture of trust. View Travel and Kenya Airways bring you discounted early bird prices to Mombasa and Kisumu. Take advantage of these flying packages, which include bed